Uri haraihu wahota gwiciria ino ni nyumba ndiganirie kana kiugo kia mahiu no indi kuri family ya John Wanjovi na mutumia wake Sarah Wanjiku guku nikuo metaga mucii. Itura-ini riri ria Kamagambo gicigo kia ubunge gia Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo family ino ikoretwo igiikara muturire wa mitangiko, thina na ukia. Nyumba ino igwite mwena umwe hamwe na gukorwo matari nginyagia gitanda kana mukondoro wa gukomera niyo irarehe mbica theru ya ukia uria ukomete guku. Family ino bura ikarite ni family ikoretwo ina mawathe, muthuri ona mutumia mena mawathe. Ngikuuka ngikora bura muci wao ikarite, nyumba ciao ni nyomoku, makomaga ta kundu ta mborera. Koguo ndakirogu thiini wa society ubana ta mundu wa wendi wega, ngigua tha ngithingetha andu mangi maratungitethania namo. Muturire wao ukiambiriria kurituha makiria hindi iria mwana wao wa mbere Paul Wanjovi agire na thina wa mwiri na akiambiriria kuimba mwiri na akoretwo agikoma thibitari mahinda kwa mahinda. Uyu ungi mwana wa uyu Paulo akomete thibitari Kiruguya ene tukimutwaraga tutiona mbia cia kumutwaraga riu. Mwana uyu ni kwimbaga ndavu ni kwimba tutiamenya ni mwana araimbira ndu tiyo tutiamenya gwana tu ni kwimbaga pu akaimba maguru akaimba metha akaimba gwake kuku ndaivi uri. Muturire wa Wanjovi hotometio nginyagia ni miikarire ya kwa mucii na ona irio cia nda metagirira aria maikaranagia nao ta uria Lucy Wanjiru aratariria. Ona makomaga kundu kuru te kundu kwega, makomagirwo makuo yani mati gukomera gitanda mwende mucii mugima utikomagirwa gitanda makomaga ndi kuria kwao ni thina. Ona mati mathaburia ndo guku nyonire no tuthaburia twiri guti thaburia, koguo nginya muturire wao mariagirwo kuu saburiani guti kundu kungi matira muturire mwega. Sarah Wanjiku niwe uthiaga gibarua niguo gwitha kindu kinini kiria mekuria, nake Wanjovi agatigwo mucii niguo arorage ciana ciake na makiria Paul uria turamenyithio imbite nginyagia ciiga ciake cia thiri. Korwo na thina munene muno tondu riu ndimona mundu kumagia mwana wakwa pasi akwe na babai ndio ndimona na teri guku ndio kono na kinyirika ni koronki kinyirika nyika nginya tuna mongi wakwa nginya ciana. Thutha wa aikari a itura riri kuona thina uria ukoretwo ukigirwo ni family ya Wanjovi makiambiriria mubango wa kumateithiriria, na Jared Wachira uria ukoretwo agitongoria mihang'o ino ni atutariria uria nginyagia mambura maya ma thiguku family ino ndingirahotire gukungwira tari angi kumana na mathina maria mamagumeire. Ni wega twambiririe undu ungicenjia muturire wa family ino, na already ni turambiririe yesterday kwetha tubesa kidogo nigetha twambiririe project ya kuwakira family ino, tumakire nyumba decent na gukorwo mwaka uyu ona wi mwaka muritu ni twagarura family ino mekare tandu aria mangi. Riu Wanjovi akihoya andu a wendi mwega kumateithiriria niguo nginyagia mwana wao arigitwo. Ndio gwakirwa nyumba na mwana arigitwo twara gutegererua tutwakirwo kanyumba kau niguo guteithiriria family ya Wanjovi. No waranirie na Jared Gicovi kuhitukira 0726 755 153 kana 0726 755 153. Kwiragwo kuheana ti gutonga no indi ringi cabi yaku ya kuhingura mirango ya irathimo ya mwaka wa 2021 yahotari gukorwo guteithiriria family no kumacenjeria muturire indi makoretwo magikara muturire wa kihana maithori na kuona muthenya wa rucio ni kindu matakoragwo merigiriire na hindi ria mawona magacokeria Ngai ngatho. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kamagambo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, Gicagwo Wainaina wa Kiarie.